Nĩ mweri wa gatano kuma rĩrĩa cukuru ciahingirwo, ũndũ ũrĩa wathararirie gĩthomo kuma thukuru cia mũthingi nginyagia mayunivasĩtĩ-inĩ na makoreji. Arimũ a thirikari magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra mũcara o mũico wa mweri. Aruna ao arĩa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru matigirwo mũtego-inĩ wa wetereri na mwĩhoko atĩ mũrimũ nĩ ũgũthira. No rĩu kĩrĩro kĩao gĩkuhĩrĩirie gũkinya mũthia thutha wa ministry ya gĩthomo kũhithũria arimũ aya nĩ mekwambĩrĩria kũrĩhwo. Because we are verifying, after verification, the money will be loaded and the people will be paid. It's as simple as that. But we shall make sure that if you are planning, if you have other plans for government money, not under my watch, it will not happen. Ithuĩ rĩu kĩrĩa tũreka mona gũgĩcererwo, tũtirenda mbeca ici ciume kũrĩ ithuĩ ciũke ciyuo cirĩo nĩ andũ. Twĩcirĩtie nĩ ciatwarirwo arimũ, koguo tũrenda arimũ arĩa tũreheirwo nĩ ma principal na ma headmaster rĩ, na arimũ arĩa ithuĩ tũĩ mathomithagia board rĩ, namba ciao itiratwarana. He mũndũ ũrahenia ũngĩ, na ti ithuĩ tũrahenia acio, nĩo maratũhenia. Nĩguo rĩrĩ, we ũrauga wĩna arimũ a board 100 na ũkoragwo na 7, ũrenda kũrĩa mbeca icio ciangĩ ũtware kũ ũnore? Arimũ a bodi magĩethirwo kĩhonia. Mũbango wa gũthomithia ciana matũũra-inĩ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũrugũrio ica ikuhĩ, na muoroto wa gũthomithia ciana ũgĩ wa mũtũrĩre mũgarũ na wa mabuku ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra kĩrathi. There are so many things to learn in life, but you see, unfortunately for Kenyans, we now think unless I have a pen and pencil, I'm not learning. Do you get the point? Yes. I can tell you how to prepare the breast of a heifer before I start milking. Kaba ũgĩ wa mũtũrĩre na nĩguo mũciarĩre gũkĩra ũgĩ wa mabuku, na tondũ tũtũratugaga kaba ũgĩ wa mũciarĩre gũkĩra wa mabuku rĩ, ũyũ wa mabuku tondũ nĩ tũthomaga thukuru rĩ, ũyũ wa mũciarĩre tũthomithagio nũ? Ũyũ wa mũtũrĩre tũthomithagio nũ? Tiga mũbango wa gũthomithĩria ciana matũũra-inĩ, cukuru cia university, college na cia kothi cia moko ibangĩirwo kũhingũrwo mbere ya mwaka ũkĩte. No kũhingũrwo gwa cukuru gũkũringana na meharĩrĩria ma cukuru mbara-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19. If they are going to open full blast, he must give us a program which shows how he's going to stagger them. And it is possible. Don't you believe so? No nginya mathukuru mau makorwo mandandũrĩtwo, kũrĩa gũtarĩ irathi cia kũigana gwĩkĩrwo irathi, kũrĩa gũtarĩ cioro cia kũigana kwenjwo cioro, kũrĩa gũtarĩ nyũmba ciakwo, maũndũ maingĩ mekwo nĩguo tũtikanakorwo ningĩ twĩna ng'ano tũgĩkinya ho. Ministry ĩgĩkinyĩrĩria arutwo arĩa marĩ irathi cia mũico nĩ magwĩka igeranio nĩguo kũmahe mweke magatungate mũingĩ mawĩra-inĩ matiganĩte. If we are convinced that enough institutions are ready to reopen for those exams, we shall bite that bullet. You get the point? So that they can finish and the finalists can go to the public and help. Ithabu rĩa o mũthenya rĩa COVID-19 bũrũri-inĩ nĩrĩo rĩgũtongoria matua ma ministry ya gĩthomo. Minister Magoha agĩtĩtĩrithia matua mao maracenjia kũringana na ũrĩa mũrimũ ũhana. And we said the schools are closed until January. Full stop. But since we did not know the behavior of the virus, and we are also relying on Mutahi Kagwe and his team, my brother Mutahi Kagwe and his team, to tell us how the disease is, we are ready to sit down and change our minds. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carlton Wanjohi.